ona mahĩndĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa riririkanage DJ D-Boy tũtirauma gwakũ ithuĩ tũtikauma gwakũ ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtaramĩrio nĩ haka guoko nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire no nĩngwĩrutanĩria ngone andũ angĩ maroka na magakuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba ũjecore gĩaku ũkĩra ũhĩtũke ũguo miaka mĩingĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩcunũko nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ na wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkanjĩra DJ D-Boy maraigua niĩ ngĩgwĩta makauga nĩndĩanĩgĩna makauga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩngũkira Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhiku rore maya maitho makwa nĩgetha nĩndwĩkĩra nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjĩra ndigwete era no I take it out to be
kwaraganu wakinya irima-inĩ abatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake barĩ yakunawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra DJ D-Ball. Wewanetio nĩ mĩnyororo ya thĩna Roho wa Ngai aroiga nĩekũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra gũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengio nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengio mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie nĩ thengio tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad you live my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad you live my life.
So glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Jehovah Jireh, Adonai. This is DJ Dibul. Wega waku ne uchiganite goro, owe niwe mureithi wakwa ona mutogoria muturire wakwa, udoraga ta kiuma kia ritho riaku. Orogoshwo we Jehova mobi wakwa no theri wakwa, wega waku ne uchiganite goro, owe niwe mureithi wakwa ona mutogoria muturire wakwa, udoraga ta kiuma kia ritho riaku. Hey, more than a mark. Hey, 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 more than a mark, guy. When he said, from the top. Jehovah Jireh, Adonai, the mark. More than Marakane, Maku, we Jehovah, Mobi wa Mome. Koko he, Tuarere Kona, more than Maria Mega, Meta Netio Nawe. Maretwa, more than Marakane, Maku, we Jehovah, Mobi wa Mome. Tuarere Kona, more than Maria Mega, Meta Netio Nawe.
sana. Moto sana. Hey. Atabia. Hey. Negogaye. Thank you so much, DJ D-Bull. Thank you so much. Good morning. Good night. Happy Utamaduni Day, aka Maisha Namba. Good morning, good morning. Thank you so much. Ithuire utohia na andu aria mainire nguo ikigwa thi na niwega koinira Ngai na style ile yothe we ungienda. Good morning. It is a Tuesday, the 10th of October 2023. No igwe tohometa ta nguo, brother. All right. Wakameme kayo kamo again. Good morning. Kumani ariu ginya riria ciri handa wega thaa 8 na tutiraikara thi. Turamemerekia turugamite nigetha rwimbo rwahagirwo ni DJ D-Bull. Acio maratwirora na memerengeti ndi mamenye sisi atushtuki hata kama tuna holiday. Tuhane gatha tushajamuka nawe. Good morning. We uratwirora live on Facebook. Good morning. We love you. Big up or love like. Good morning 20014. Good morning. Silent listeners, happy Utamaduni Day. Naremetagwo diaspora, happy Utamaduni Day. Muthenya wa Tuesday. Muthenya wa tutagokorwo twina maundu maingi tiga kuria song request yaku igoka. DJ D-Bull arego komoto kama pasi. No makiria maundu mothe tukagatha Ngai ni undu wa gutwara hura muthenya wa umuthi. Agatokinyaniria muthenya wa umuthi the 10th of October. Nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe we murata witu kuna we twendete we nambari moja we niwe namba emwe we niwe gitonga gitu koguo na we ungikorwo wi holiday na ithuĩ twiguko tukiruta wira sisi tunasema tuko sawa mathaa mana mako igwa wega request yaku ni okay 20014 DJ D-Bull ametagiwa kuria mitambo-ini ya Facebook muso aratotwara kuria live tukamenukia uguo tuhiana uguo taturarenda kuruta wira uguo na ithaini ringi ni tugukorwo na mageca kidogo ti ati guka ati mageca magutunogia ni ndagika 25 ithaa ria muico tukorwo tukira irio cia kiro na ni turi riu tu irio we uguo control na tugukorwo twina Pastor Pedro Wachege. Nani ajatagwa baby top. Good morning. Good morning. Good morning. Oh yes, nani gatwa chef Gathemba aka Wanya Thionda. Nani wasikinya na njikaririe. Tawe na igu. Nyabaterie nyamwino. Nyabaterie. Othiginete. Eko igwa gawe. Ko hiana ate. Nino mothe kuna tari Friday. Oh yes. Gwito ne kwega bio. Ndwire Friday ni cia tukoire riu tukorwo marori iguru riu turaigwa tari Friday. Mani ndaigwa tari Friday. Ni nginya kwa kange gwendete gwikiraga Friday ndacoka ndaririkana riu ti Friday. No anyway, oraire ate. Ici ne ciari eko ici cia Friday. Friday wekira kitenge. Ishita kwa pants. Gutire. Happy Utamaduni Day. Happy Utamaduni Day. Edakana nigukuona. Good to see you. Good to see you. You look brother. very, very, very beautiful. I look wow. Yeah, you look wow. Thank you. I love your Kenyatta. And the one who was put on. The one who was put on is the determiner. Tondu tani ngikira giki. Karaza video. Ongecira ni BIG. Nego sagi. I tell you. Ni na kaoru. Ni ndaire wega bio. Na ni ndi mwega. Na githogoro ni kwega. Kugutire na hoko
gutire na traffic gutire na andu me barada menya wa dosi na ne mafoshi wa muthigire ne mdosi tondu no kire holiday muthenya umuthi na ithu twi haha nigetha tukorwo tukimunegereria mutukanio wa DJ Dibu. Yes. Na tucoke tumunegereria magesha ma ndagika kidogo umuthi ti uria tuthiaga tucoke tumunegere irio cia kiroho kidogo ni undu wa gukorwo mucie ahorerete riu tugukorwo tuhoreire na mnathat we kwanyu kuya na atia ona muthenya wa mothe kurigana na ndirona ri he bata uthiro kienda kumenyera gwitu kuraire riu athoma me bahasha omothe ri omothe kiri holiday no twenda kuigua kana ni mukiraire wega gwitu turaire mwaki tutikwaria muno tutigutanga andu tutienda gutanga andu yes tugukorwo twi live tuka dance tuna dance tunalipa bill tukilipa bill tuna dance ona ntugwika challenge ya rwimbo the next song tware habiru yes na ni wakwanjiriria nenie kwambia na niko sagura rwimbo yes na ma fans aito yes na ma fans aito maigire kuria online ma vote no kuhotana ithuĩ ri no rio kuhotana yes akoinokia mbero igire cia mutu nie nawe na toya pesa kabambia we mutu ni mwega no to ni holiday ri okay ndo tokenyua no to ni holiday ri too much ke tuheo biari cio we nigetha mundu no imagine wa hebero na rio guthoma results ni one and only Muthoni wa Digital na one and only the hottest DJ in town ne oko judge hot we judge ye dingiona hotness wake ni Don't you get the prettiest? Yes. The prettiest Muthoni. The prettiest Muthoni. And the hottest DJ in town, DJ Dibu. Tu DJ Muhiu na gikoyo ye sawa. Ogala. Na githongo ndirarega. Ai, na githongo sa. Kwa thutha kwamba gukwira wathie nduka-ini tari uguo wi mucii. Mwokera muri tumikorogo twa mutu wa Joy Millers. Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Mwaigua kuria tucabaci to muthi tondu muthi ni gutinda mucie ta Evangelist Ruzo wango njira umuthi riu ni ngwa arahura fathi yes kurugira papa na ni papa wa arari na birthday riu tucabaci twa mutu wa Raha Premium Baking Wheat Flour yageithike muno akiruga cabaci madathi kumu kiria giothe kirabatara mutu huthira mutu wa ngano wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ogwiraga ni fortified multi-purpose baking wheat flour. Wonekaga duka-ini o yothe kou kwanyu na bei bacirire. Riria guthie duka-ini itikira kugura mutu uyu wa ngano wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na turio hau no wega gukwira atiriri tondu wahota guthi gutwira ng'ombe. Mena mutu wa Raha Premium kabagara wa ngima. Oyo ne hende ya thaa mugwanja cia kinya hende murenda kuria kindu muthi gwithi gukuri. Ona we urokagira irio ndwe kuria andu mariaga in the morning tani. Nigetha ngagia ma energy ma kuruta wira. I eat in the morning. Me too. Gakima na tunyeni, gakima na gathufu, gakima na pena matumbo sana. Na tumatumbo tungikioneka mutu wa Raha Premium maize flour niguo wetagwo kabagara. Wenda ngima nice. Ukaria ngima ya mutu uriku? Ngima ya mutu wa kabagara. Friday no? Na hari korwo ni umuthi. Riria ndothe mama ngionekama withi gukuma tondu arĩa me office ni makuremwo ni gukama tumahe mutu tugakorwo Gitengera ni Kajiado Gitongera town Kitengela town o hau hakuhe na stage tukurugire mandathi tukurugire cabaci tukuhe mitu ino turuge ngima na kou turerirwo ni gicia wa Yukos ni nyama choma aratwirire turenda gutandazirwo nyama peke yake mutura kachumbari filifili kwa ubari adogo matirenda marojorojo kou ni cash crop yao ni nyama gutienda matienda thubu apana kogo tukaria kabagara kachumbari and nyama choma sorry nice this Friday soup and mandazi so etagwate tha ya mweno mutura hanya mwingi odisaga nacio mutura toka utondera haria mandathi ni etagwo kandani ukarenga indathi wega yes ugatinangirio mutura yes uraigua kuria ugekira thiini uraigua thia luti kacoka ngari tharigo nginya riu ni muthenya wa Friday this Friday Kajiado Gitengera winirwo ni Lucy Ng'ang'a oyo wa mbeu ya ngai ndibuthaga ndiuraga ndiumaga iyo ndibuthaga na ndakuria nie ndi mbeu ya ngai nie ndiende ndirona tari guo ndi mbeu ya ngai nie ugeciria ndiri hori kumbe ni gukura ndirakura
Reule. Tunakorwo na Lucy. Tucoke tuinirwo ni ithaka wa Jeni. Tucoke tuinirwo ni Bahati mtoto wa mama. Lakini leo tutie githii wega. Bahati wa Diana. Goko nake. Tugakorwo nake. No mbeu. No mbeu. No mbeu ya Ngai. Ndakwira no tukire hau. Gitengera magitweterera ni turenda ukeruta gukigonya ngari wega. Ii no uke nayo Friday uke na ngari yaku hau. Hindi terarekereirio ati most of these accidents cikikaga ni gukorwo matereva matikinyaniire ikiro. Matiathire cukuru njega. Wararutwo hau squad. He ngimenyona makirutero haria kirigiti haria roi-ini ni meyo ndingenda kumatangatha muno matikahure ngeinuka. Riu ageciria ni anyita raini acoka gutwara andu akamaikia mutaro haria dizia. Ni to nginya ndemenyaga breki haria ri. You know. Na go panic. Doi stress na concentration ya varavara. No ni ndirenda gugutuma kwa petance nigetha ukorwo a competent digital driver. Na wenda gukorwo kiamukira offers iria ciekuo hura 0721 328383 0721 328383. Unataka shamba? Kabisa. Shamba ndio ni panda mahali pa kujiekelea. Na Kemose Keresaji aanze kuload data. Kwa ajili tunataka afanye hii kitu inaitangwa judging challenge. Tunafanya challenge live on studio. And the song of my choice. Yes. Let us agora bolo ya turathira ruo challenge. Iterera hau. Tone ndirenda kwamba gukwehcia Uwezo Land Limited. Ni marakorehera Tulivu Gardens Sagana. Area kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua dual carriage. Broti shishigaitwo shisha 50 by 100. Marakwenderia 550,000 Kenya shillings. Ukireha cash. Wekira deposit ya kahora kenderio 600,000 no kiria kirangeni na migunda no ri atire na marihi mangi mahithitwo guti kindu kirongererwo wekira deposit ya 150 balance na meri iyo 6 ito dindo kaya ku kanengerwo na broti ici iriganetie na dispensary ya Ngothi thukuru wa primary na secondary wa Ngothi riu wikuigwa kuu ni ukuigwa gukire na andu settled waigwa kundu gwe thukuru ogiwa kundu gutire thukuru kamenya ai hau okora we wika is a problem ni kundu kwega ungiaka mucie na kwena teri mwega muno ginya wa kurima maraiga mena open day muthenya wa Saturday ino na noguo magakorwo makiheana title deed no macerera office-ini ciao Ruiru Gakindo House second floor kana Ruai Poster Building first floor mahorere namba yo ya thimu hau namba ya thimu ni 0792 444 0792 444 Very good. Masoka makauga Uwezo Land Limited taking you home. Thank you so much. Tucheze sita tukue na pesa ya holiday. Na cheza sita we hau muci oya thimu yaku hinya star 675 hash. Oguo tu kaundo simple. Ucoke urumire makinya cagura cheza sita. Ikira namba cia kuitha cio hotani. Wariki oguo. Ikira mbeca irio kunda gatagati ka 20 na 1000. Ikira pin yaku ya pesa. Very good. Hau na hau wewe muhotani instantly kuma gwa cheza sita. Nitugugutambura wewe uratwandikira wewe live on Facebook twarikia challenge ino biru enge turi mihutie tondu ginya anene matiri guku nikuri Ngai wa Kameme nitugwikoria turenda nikire jikirite uria kwenda tukuharia ite eni njoke nyambe nguthuke ngara njuke na Kenyatha uri hata kunjira challenge tondie na Kenyatha we ngigithambira guku ugarwe rwaku nigetha rugithurwo ni DJ Dibu na request ici ingi ciothe turaikia kura nani mushindi ndio na mimi najua Mungu wangu nikumbuke twegwika oguo ri ukoma kuheria ite ici tureheria na metha no ethio hau inira metha iguru kakwira muthoni igoko inira haria ni tondu uramenya ni ngugucinda tiga kwambia kucemwo ni roho mu haya twethere rwimbo rwiho rwitagwo riri na rwimbo rutakuhingwo mitambo-ini toro ria gwethaga ri rwata kuhingwo gwetha ri rwa kukurukuku rwa Diamond riu ni rukuhingwo itu tikuhingwo acio ni mahinge ithu twendaga cito cagura ri we utangiina rwimbo ruru arurio miru itoretwo muthungu ni haya tuine riri ruru ithaka wa Jeni wabina ruru test ruru wa Jasari kai ruru kana challenge kabaingi akianjia riu ni slow muno ona tikaba kirirwo kwata kawaya kwata kawaya kana riri reko takawaya ukota kawaya reko takawaya haya na turi hau nigetha riu tuthie challenge na irajanjo muthi special utamaduni day kuri our followers on Facebook
tuhe Mansaimo pole tondu riu guguru kiure tugukorwo naguo guku tota kuriganirwo ni muthee witu muhere ha ni muthee witu we ni ahurukite na Ngai ekite wendi wake ndenda kuhe we Mansaimo pole hamwe na mamu wanyu Margaret Waithira wa Mburu na your brother Fatika na Patrick na your sister Leah na Girade wanyu na riothe metanitio na family ya Edward Mburu Murira muthuri ucio ni ahurukite na ni baba witu na ni ndirenda kumahe pole na kumera ati Ngai ekite wendi wake na Ngai egwika wendi wake na githenda gitwikaga amathaga riria kwenda yes tondu niwe uhandaga na akagetha riria kwenda Edward Mburu Murira ni ahurukite na ni babake our dear friend and brother and our colleague Mansaimo poleni sana ndamenyithio mĩcemanio nĩ ĩrakĩanjirie ira kũrĩa Homeland nĩ tũgũkinya kũu nĩgetha tũnyitĩrĩre mũndũ mwanake ũyũ witũ mũthuri ũyũ witũ kũrĩa Homeland kuma mũthenya wa ira nginya mũthenya wa Friday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na mũthee witũ gwĩtwo Edward Mburu Murira mwĩrĩ wake ũhurũkĩtio kũrĩa gwĩtagwo KU Referral Hospital ni mwena uyu wa bypass uria wa Thika Road na mwĩrĩ wa baba itokarutwo KU Referral Hospital muthenya wa Saturday thaa 2 cia rucini igongona ria mitha ni Simon angetwikire father najua koguo ni mukatoreki woma igongona ria mitha rigakorwo kuria Ituro Primary Grounds nake baba witũ ahurũkio gwake muciĩ kũu Gaithece Ituro getukinyaniria tukorwo turugamite nawe Mansaimo hamwe na family yaku mĩcemanio-inĩ ona muthenya wa mwisho wa Saturday ni tugekinye kũu kuretwo Ituro Gaithece tuhurũkio baba witũ either wa Saimo ito baba witũ no baba witũ hurũkio horo na Ngai ekite wendi wake tukuga muthuri ũgwĩtwo Edward Mburu wa Murira Ngai akuhe kĩhurũko gĩtathiraga amen na arĩa othe maracakaya tukamahe pole citu gwaka meme ciandite wega thaa 5 itigarĩtie ndagĩka 15 na niĩ njĩtagwo Baby T leo ni T na ningetwo Chef Gathemba aka Wanyathio Ops the Kingpin. Haya ikiwa wimbo twende challenge twende kazi kaende alia itaisi haya Ngoja shikilia DJ. Haya sasa tuandikiwe kama ako ama negote. Ako unaandika ako ama negote. Ako ama negote. Ako ama negote. Nake Sony wa digital. Akorwo gitara kura icio mena DJ Dibul akia live yaku nigetha orore tondu no njirwo haha nigetha nani njikirwo na ndenda gwikirwo ruri ureciria ni ngoina wega DJ nigetha twagwo menye turagwo hamwe nawe koguo ako ama negote wewe unaona kama uko niko ona kinya ndathio wakwa re wagothe tanyoka ndama agora kiwe na hip toro de goya ngamba koko pena hip alikuwa hivi Ngai pena hip mtu wangu hakuna haya nithakirwo rwimbo rwa guthungutha rutop rwina fast pace I want to move it. Nakatuone. I want to move my body. No na goko marauga no nie. Maraina anasema negote. Marauga no. Acha. Nani ndarekia ciako ciekero either love. Nigetha tutofautisane, tutofautishe hizo scores, hizo goals. Ciako ciekero ki? Ciako ndeko huko ama negote. Ciako ciekero love. Love tutofautisane. Goko monorize ginyonyite rangi monorizing you this show cheza sita urahura ki nigetha nyingira tutigatuika tutinari ha biru ni star 675 hash ucoke ucagure cheza sita ikira namba cia kuitha tucio hotani gatagati ka 1 na 6 ikira mbeca gatatu ka 20 na 1000 ikira pini ya M-Pesa hani dai no wothe ucoke wage kotana ora mbawo ndaigwa ka ciandete wega thaa 5 itigarĩtie ndagĩka 10 nĩ ndĩracoka
DJ usinianguse. Urada ta wikire online kama MFM official. Togoretwo ni His Excellency Dr. Kimani wa Matagi. Nimekumenyithia matarihita marehi matiri-inĩ mo land rate atĩ nĩmehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 3 Novemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno ũkũbatara kũrĩha tu thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarĩhanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Evaluation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rate wĩkinye obici cia sub county nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera account ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana paybill area nĩ 868222. Alright. Haya, kama ni Gathemba aekewe fire, kama ni mimi niekewe love. Na mimi sijaanza. No nĩ tũgũthomerwo mohoro nĩ Dano Wainaina twĩre atĩrĩrĩ atĩ arĩithia a mahiũ gũteta nĩ hathara kumana na ikĩro cia thĩ cia irio cia mahiũ. Ikĩro cia ithĩ aciari Subukia kũgathĩrĩria ũguni wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra thukuru-inĩ cia mũingĩ. Hau nĩ hega. Dano Wainaina to nĩ waracithĩria rĩ nĩ okay. Hale hacheza sita tura hora star 675 hash ucoke ucagure cheza sita kira namba cia ithatũ cio hotani kira koko dansaga na mumero akire thauti erora ngirakirega ingeiria njohero ri mumero rugama constant. Alright, reu ne the one and only yours faithfully. Please vote for me. This is Utamaduni special dedications to our diaspora and our Facebook fans and followers. Na gotire goisanira. Gotire gya goisanira. Kae miario ya je kwario nie ndaje koina. Ekira ndakona andu marauga ha ati tops na nduraina. Kimeibiwa. Na derero ati ginya Paraguay is watching. Ndaigwa tunangojea top. Tunangojea top. Haya, wacha tungoje. DJ, please vote for me with lots of love. You know guys, I've loved this so for many years. Happy Utamaduni Day. Arua speaker. Doida, samanya moto we. About the DJ ni dera auta koina ega. Ai, yeah, kafato ina challenge ya the same song basi. Haya. Yes, kwa kawaya. Tuzokie. Wacha tufanye the same song is square. Yangu ilikuwa very fast ama yako ni very fast. Tuzokie Mwingi County. Ona nekuwa nyumete. Ona niye. Haya, twende. Leo ni Happy Utamaduni Day. Guys. Oko ina ini yoru. Guys, vote for me. I'm not splitting. Guys, I'm not splitting. Vote for me. Please, Facebook. I beg of you. Oi, guys. Hey. Kari okobo. Goro igoto. Tathondeka gutu ni gwathama. Marure. Matire thinokio. Tane bekire tuobe tuone rights. Ne turacoka na rungi rwa wendo rwa salsa. Ndari ringi. Ne tucoke na rwa wendo. Ndeciria mageca maikare. Kwendu mena mageca. Umuthi ri. Ona no uri okogwa ne mageca. Uri agwituka cari thire bau ne mageca. Reka tuge mageca maitu. Apostle tiga guka please for your kindness. Yes. Reka tuine nginya andu aya riu umuthi tuheana gitio. Amuthi no nginya. Lazima tuheshimiane. Umuthi no nginya tuheana gitio. Tuone ura likes icio hiana. Atoramba guikia kura icio. Na gutire guicanira. Ni muthoni tani akirio hau. Hey, urona atia tunataka kusikia. Tudiete atia muthoni so far. DJ. Yes. Good morning. Morning too. And you know you must pledge royalty. Yes. Ona atia. Okay tara. Ni hakwari. Nice ne preliminaries. Adia ubeka oguo tora egemea mwena omwe. Don't be intimidated. You cannot intimidate our DJ. No. He's the judge. Ati doke mwana hadi sabure na agotu mwana. Our hottest DJ Tipo. Oh, DJ, you are very hot.
Umeona kumekaje bro? Uko fiti huku na andũ nĩ marakinya kwanja ũrĩa mcora nyita microphone niguo marauga. Wa mbere yo nĩ party ya dance. Ya ki dance. No ni rĩ ona ni ndingĩmutĩra mũndũ ũrakoma thĩ. Ta mũndũ mũgonjwa. Omenya wetu ũravũti. Acareke tũigue. Ona we wona atĩa? Niĩ ndona top ya top. Kuna. Atuhe Muthoni. Aya, Muthoni. Pretty girl, beautiful. Abatia microphone yaku. Pretty, and you know you're my namesake. Waikara atia? Na waria ma. Tondu andũ matirĩkĩtie kũbũ. Ole Karonzo. Ole mwari wa Karonzo mũcioka. Ole athi wega biũ andũ matirĩkĩtie wĩka atĩa? No na kũhana atĩa kũu mwaki kana nĩ wendo. Nĩkĩ kĩraka na kũu? Kwĩna wendo mũingĩ. Kwĩna wendo. We tumia. Thĩna rĩ nĩ mariganĩirwo ũrĩa Gathemba akũinĩte tondu. Akũinĩte tene. Nĩ ndĩrakĩona mwaki haha. Akũinĩte. Tũrenda gwĩkĩra you are the wanted man. Nĩ thimũ tũkũhũra tũthiĩ. Tuoye thimũ. Eni. Aya rĩ. Hũra thimũ 0702966122. Ndũngĩni intimidate na thimũ. Akorwo nĩ waingĩra Facebook na watuona tũhũrĩre thimũ 0702966122. Yes. Nĩ maretigĩra. Aca matiretigĩra maraiga atĩrĩrĩ. Andũ nĩ mariganĩirwo nĩ ũrĩa ũkũinĩte. Reke tũigue. Oya ngima. Oya gĩroko. Baby talk. Yes. Kwero ate mwena chafu Gathemba na. Kwega muno my dear. Kitana DJ. Nĩ kwa muno awadia. Ojera ndikumacagana. Wacagũra ũ? Wacagũra ũ? Baby talk. Reka thimũ yo. Bye. Kata hiyo simu. Hello. Baby talk. Ũcio ndauma online. Otiana wakira kwainĩte tonyere. Wacagũra ũ? Chafu Gathemba hole ya wacagũra rĩ. Baby talk wale kuona wakira kwainĩte tunu. Hello Kaveme. Yo. Ũhoro waku? Kwega muno. Oyo kiai wa Naivasai. Wacagũra ũ kiai? Gũkũ tũgĩrĩte tũkarora hamwe. Gũkũ nĩwe ũrarĩa. Kata hiyo kitu. Kata hiyo simu. Hello Kameme. Kwana te baby talk. Gũtirĩ na ũru switi. Mwĩna mũndũ gwĩtwo Wanya Thiondo. Nĩguo bebe. Rĩkahana atĩa? Rĩrĩ. Rĩkĩta Wanya Thiondo. Ndĩna ngima. Ndorete wega rĩ. Wakiarie. Nĩ tũigua yake. Hello. Yo. Uhuru wa Market marauga no. Ndingĩcagũra mũndũ ũraina akomete. Reka thimũ yo. Kata hiyo simu. Ya mwisho. Kameme hello. Hello. Yes. Uga. Baby top. Mũndũ nĩ baby top. Nĩ ũguo. Tũya mwisho ota gũcagũra. Hello. Yes. Hi sweetie. Kameme. Mũndũ maraiga no. Maraiga tarĩ ũ. Baby top. Oh, please. Kareke utareka iritu moe. We give thanks to you, Jehovah. Mwera wa rũrĩrĩ. DJ endelea. I thank all of you. Ndũkĩnjĩre njuge vote of thanks. Nĩtũrakĩrĩkĩtie tũrathiĩ challenge next hour. But I must give vote of thanks. Ũnjĩte ũtarĩ na feelings ta cia Raila. Yeah. Sawa. Tukubehave kama watu Azimio. Na si tulikuwa wauda. Hebu sasa sasa. Thank you muno. Thank you muno athikĩrĩria na eroreri. Yes. Ndenda gwĩta mũhotani. Okay, ganithia. Ladies and gentlemen, good morning. Nidagatha Ngai inedani kũnyira. Ona nĩ aracagũra. Arona nĩ babes. My hot guys, my mother mego kumaraga babes. Nidashokia ngatho muno my online voters. Nacio makovoteire Gathemba ni undu wa gutururio ni kiundu gia kumera owo. No nake Ngai wako oka na ni wauga tuoe thimo cia kurikiria. Uria maugire ati ni tuthie Supreme Court makirekerio.
Thikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa thimũ nĩwe Supreme Court. Tũracoka Iran. And we got it. Ndagĩra thikati ngara. Those are hot airs. Those are hula balloons. Those are intimidations. Those are wheelbarrows. Kimeibiwa. Nĩ thaa ithano. We love you. Tũrũge ithaa. Thaa ũkĩmenyithio nĩ Petans